Na borithi marĩ gũikia ngono ekwĩrwo erĩ anene a wĩkinaĩ kũrĩa mwena wa Kisauni, kaunti ya Mombatha. Sisi kama wakulima tunafurahia services ambayo zinapeanwa kwa cereals hapa. Wakati huu tumepewa fertilizer since January. Mundu ena ciringi 5,000 akagira mihuko iri, uria wandikirwo mihuko ĩtano aikaikara akagira mihuko ĩrĩ, waikaikara ũkagira ĩngĩ ĩrĩ. Example, reke tuge nĩ UDA ĩkoragwo ĩdominatĩte mũno, tũtũnyitanĩte na broad based na leadership ya ODM kuma grassroots, twarie na mũgambo ũmwe rĩu thirikari ĩcokie rĩa kerĩ. Andũ mahoe na andũ makorwo makĩiga thayũ, ũrũmwe na ngwatanĩro. Indo icio ithatũ nĩcio cingĩteithia bũrũri, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũreka kambĩini ta rĩu twarora mahinda-inĩ ma ithurano, nĩma no akorwo nĩ ũrenda kweheria ũrĩa wĩho, mweherie na njĩra ya gwĩka kambĩini cia thayũ. Tũgakiuga nĩ tũkũiga thayũ na mũndũ wothe aige thayũ. Mĩaraho mĩega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ magomanĩte gũkũ Nairobi magĩcirĩra ũhoro wĩgiĩ ũrigitani kũhetũkĩra njĩra cia kĩndũire gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Akĩhingũra kĩgomano kĩu, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale oigĩte ndawa icio nĩ irĩ mũcango mũnene harĩ ũrigitani wa mũingĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũhũthĩra njĩra ciothe cia ũrigitani nĩguo kũgitĩra arwaru na gũtigĩrĩra nĩ mararigitwo na njĩra ĩgwete. Kĩgomano kĩu kĩrĩgĩrĩirwo kũheana mendekithia marĩa mekũrũmĩrĩrwo nĩ anyiti itemi harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũrigitani. We have taken a deliberate and a very structured approach to embed traditional medicine within our broader national health agenda. Our progress is anchored in policy development, which we are now doing it, a clear research framework, and the development of practitioners' handbook to guide a safe, ethical, and a very standardized practice. We must therefore embrace inclusive, people-centered, and innovative health system models that draw upon all safe, evidence-based, and effective forms of care. I am encouraged by the notable progress made by the partner states in developing policies, legal frameworks, and strategic initiatives in order to guide the practice and integration of TCIM. Tukiuma gũkũ Nairobi, tũthiĩ ro kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, kũrĩa mwĩrĩ wa mũrutwo ũrĩa ũrathomaga ngirĩndi ya kanana na ũrĩa ũrakuĩrĩire thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũrathũrimwo mĩaraho ĩno. Moses Joseph Nyang'ao arakuire na njĩra ya kĩriga arĩ thukuru-inĩ wa Moi Comprehensive, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire mũrũrũngano wa bamĩrĩ na arata makuĩte mwĩrĩ wake. Andũ a nyũmba ya kamwana kau marathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto rĩrĩ metereire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ. Robert wa Maina, mwandĩki witũ ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ, arĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Naikuru kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio. Rĩu tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka, mĩaraho mĩega, Robert wa Maina. Mũhĩa wa Maina, nĩ ngatho. Na mĩaraho ĩno, toguo watarĩria, nĩ atĩ hũrĩte kambĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya mocarĩ ya Naikuru, kana ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru, gũkũ PGH, na kũrĩa tũtanyĩte kwanjĩrĩria mathaa maya ma mĩaraho ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Moses Joseph Nyang'au, mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade ya kanana kuma thukuru-inĩ wa Moi Comprehensive, gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩ ũgũkorwo ũgĩkwo thuthuria ndagĩka o yothe kwanjĩrĩria mathaa maya ma mĩaraho, thutha wa gĩkuũ gĩake mũthenya wa ira thukuru-inĩ ũyũ wa Moi Primary, na ũrĩa ũrĩ o mita nini kana ũhakanĩte tu ona thibitarĩ ũyũ wa Nakuru PGH, na kũrĩa kũragĩire na gĩthagathaga mũthenya wa ira, aciari a mũrutwo ũyũ kana a mwana ũyũ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru, nĩ kĩrĩa maugĩte mwana wao akiuma mũciĩ mũthenya wa ira araumĩte arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ĩndĩ akĩrĩkia gũkinya thukuru mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, maracoka kwĩrwo mwana wao nĩ anyitĩka nĩ ndwari. No ĩndĩ nĩ ndeto ĩracokire gwĩkĩrwo na kũrehwo theri-inĩ wega nĩ ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Nakuru PGH, nĩwe ndagĩtarĩ James Wawerũ, akiuga mwana ũyũ agĩkinyio thibitarĩ already nĩ ararĩkĩtie kũhurũka, na koguo nĩ kuga atĩ gĩkuũ gĩake kĩrakĩhanĩkĩire o thukuru-inĩ ũyũ wa wa Moi Primary gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na koguo tũgũkorwo tũkĩrĩ o haha, ĩndĩ kĩrĩa gĩagĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria ũthuthuria ũyũ ũkorwo ũgĩtĩrio nĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ ndũnakorwo ũkĩrutwo harĩa ĩkĩigagwo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria gũthũka nĩ fridge-inĩ cia nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ, na koguo nĩ hĩndĩ wakorwo wakĩrutwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgĩthiĩ kwanjia gwĩkwo ũthuthuria mathaa-inĩ maya ma mĩaraho nĩ ũgũgĩkorwo ũhehũkĩte na ũrĩ na njĩra njagĩrĩru ĩrĩa ĩkũhotithia marĩgĩtarĩ arĩa megũgĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. Na koguo nĩ ndeto ngũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mworo nĩ waku mũhĩa mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho, Robert wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu, kũrĩa arĩmi a mbembe matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthia thũgũrĩ ya bataraitha ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora. Makĩaria nja ya makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ NCPB mũciĩ-inĩ wa Eldoret, moigĩte mwaka ũyũ matiragũmĩrwo nĩ moritũ ma kũgũra bataraitha ta ũrĩa kwarĩ mĩaka-inĩ mĩhĩtũku. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ maraharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mahanda kĩrĩa gĩkirie kwambĩrĩria, na tũramenyithio ũhoro makĩria nĩ Salome Mũrugi. Arĩmi aya marauga atĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya thumu ũcio wa kũhanda kũringana na mĩhuko ĩrĩa marenda, hatarĩ na ũritũ o wothe, mũgarũ na mĩaka ya hau kabere kũrĩa kũrakoragwo na mũhatĩkano mũnene wa arĩmi makũmbĩ-inĩ macio. Na mi ni mkulima ambaye nimekuwa nikirely na National Cereals and Produce Board, na mara mingi tunakuja kuchukua fertilizer hapa. Sisi kama wakulima tunafurahia services ambayo zinapeanwa kwa cereals hapa. Kwa wakati huu tumepewa fertilizer since January, tumekuwa tukichukua. Hata mi leo, siku ya leo ndo nachukua yangu pake, ndachukua mifuko 50 kwa siku ya leo, kwa sababu kuna steady supplies ya fertilizer ambayo inaendelea kupeana na serikali, na nataka tuseme asante kwa serikali kwa sababu si kama last year na those years, kwa sababu this time round wamepeana kwa njia ambaye ni ya Mundu ena ciringi 5,000 akagira mihuko iri, uria wandikirwo mihuko 5 aikaikara akagira mihuko iri, waikaikara ukagira ĩngĩ ĩrĩ kinya ũkinyanie ihinda, tondu ũira wa ma nĩ atĩ kũbata ciringi 15,000 nĩ andũ anini mũno mekũbata mbeca mekwaga mbeca icio, rĩngĩ okorwo mũndũ andĩkĩirwo mĩhuko ĩigana ũna. Na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩma nĩ ĩteithĩtie arĩmi na nĩ tuonete ũndũ ũcio, tuona okorwo nĩ ta ũhoro wa mũtu nĩ ũgĩcokete thĩ. Meneja wa makũmbĩ ma thirikari ma irio nyũmũ rũgongo rwa Rift Valley, Gilbert Rotich, nĩarutĩte kĩrĩko atĩ kũrĩ na thumu wa kũigana arĩmi othe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kufungua chenye tunaita last mile centers, ndio ndiposa mkulima asiende mbali kutoka kwa shamba, anunue mbolea kwa urahisi na apunguze ile gharama ya uzalishaji. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tukiuma mĩgũnda-inĩ tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu, na ajumbe amwe mbunge-inĩ ya Nairobi nĩ mateteire ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto na ya kaunti rungu rwa ũtongoria wa gavana Johnson Sakaja. Atha ma MCA acio kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu ma ningĩ makĩagithia kĩene ũteti wa mũng'ethanĩro, makiuga megũthiĩ na mbere kũrũgama na thirikari ĩno ya gatano. Maheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ kĩrarehete hamwe atongoria a ciama cia UDA na ODM, makiuga mũingĩ nĩ ũkũgunĩka na tabarĩra iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ mao. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Ukisema broad-based unasema tuko kazi. Broad-based. Arũgamĩrĩri a wadi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu magĩtongorio nĩ MCA wa Kahawa West ndagĩtarĩ Clement Kamaru, Sospeter wa Mũmbi wa Roysambu, Mwangi wa Ithĩra wa Githurai, Kimani Mũgo wa Zimmerman na Yute Mũriũki wa Kahawa manyitanĩire na mũingĩ na atongoria a kĩama kĩa UDA na ODM kũhunjia ngumo ya thirikari ya broad based. Twenda twathĩrĩrie nĩgetha to make sure president witũ nĩ acoka tamu ya kerĩ. Kenya requires our collective action. You cannot continue waiting for an individual to fix this country alone. Wewe, mimi kama Roysambu siwezi maliza shida za Roysambu. President hawezi maliza shida zote za Kenya. He can only do so much within his time frame. Anaweza tutengeneza barabara kadhaa, hawezi tutengenezea zote. Maugĩte marerahĩra tabarĩra iria thirikari ya mũgathe William Ruto yambĩkĩte mwena ũyũ, magĩtanya kũgunĩka makĩria. Nĩ macokete magethema na ũteti wa mũng'ethanĩro, makiuga mena mwĩhoko nĩ megũkorwo magĩteithĩka thirikari-inĩ. Andũ aitũ nĩ maraheirwo affordable housing, twĩna thoko ya Kahawa West yakĩtwo. President Mũnene nĩwe araugire andũ a Kahawa West reke maheo title ũcio. Ũngĩona tũgĩ support William Ruto, nĩ tũramenya mũthuri ũyũ nĩ aruta wĩra, na mĩaka ĩyo 5 twamũhe, mĩaka ĩno 5 ĩngĩ nĩ egũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Kwa Elizabeth Waithera. Roysambu reke tuge nĩ UDA ĩkoragwo ĩdominatĩte mũno. Nĩ tũnyitanĩte na broad based na leadership ya ODM kuma grassroots, twarie na mũgambo ũmwe, rauga thirikari ĩcokio rĩa kerĩ nĩguo thoko ĩ harĩa Kahawa West ĩthire, nĩguo affordable housing ĩrĩa ĩroka, tuone maũndũ ma kwĩganĩra. MCA Kamaru nĩ acokete kanyita mbaru ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwĩtĩkĩra kũruta ciringi birioni 80 cia gũteithia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere rungu rwa ũnyitanĩri na thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ithuĩ twenda gũ support Ruto na gavana witũ athiĩ magĩthiĩ na pact ĩyo na mbere. Atongoria angĩ makinyĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mwena wa Zimmerman nĩ mũmbunge wa Lang'ata Felix Oduor Jalang'o ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa seneta wa Nairobi, seneta Mwamũre Karen Nyamu na MCA Mwamũre Cecilia Wairimu gatagatĩ ka atongoria angĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Zimmerman, Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũhunjia ũmwe kuma kũrĩa Karau Nyandarua nĩ arĩkĩtie gũtiriha thabarĩ ya magũrũ ya kilomita 1000 na muoroto wa kũhoera thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Njũgũna wa Mũciri ambĩrĩirie rũgendo rũu taũni-inĩ ya Isiolo na aratuĩkania nginyagia kũrĩa mwena wa Busia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, thabarĩ ĩrĩa arathire kwa ihinda rĩa matukũ 10. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ arũmĩrĩri a kanitha wake wa KAG hamwe na mũingĩ makĩũria Kenya metheme na ũteti wa rũmena na nyamũkano tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Simon Ngure. Kuma taũni ya Isiolo nginya taũni ya Busia, Njũgũna Mũciri ũrĩa nĩ mũhunjia wa kanitha wa Kenya Assemblies of God mwena wa Ol Kalou Nyandarua atuĩkanĩtie magũrũ thabarĩ ya kilomita 1000 nĩguo kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe, akiuga thengia ya kũgũmĩrwo nĩ mĩnoga na mĩhĩnga mĩingĩ ndaigana gũkua ngoro. Nĩ ma rĩmwe nĩ wathiĩ kũndũ ũrathiĩ ũtukũ, ndũĩ nĩkũ, ndũrĩ wekora kuo mũthenya, ndũĩ thabarĩ kũrĩa ũngĩgerera, no through guoko kwa Ngai nĩ ndakorire ndatuĩkania, ona kũngĩ ũgakora kwĩna challenges cia mbara. In fact ona korwo warora guoko gwakwa haha, no kũrĩ handũ ndathire ngĩkorerera itũra fulani, itũra rĩu nĩ makoretwo magĩthĩnio mũno nĩ mĩici. Mũhunjia ũyũ ahoete ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũikarania na thayũ, na makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, mũingĩ ũkĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa ikinya rĩu. Nĩ tũkenete mũno nĩ Pastor Mũciri gũthiĩ na agacoka. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũu arathiĩte kuma Isiolo nginya Busia, nĩ tũraiguaga tũmakĩte mũno tondũ wa mbere nĩ thabarĩ ndaya, na kerĩ arathiaga magũrũ, ndarahũthĩraga ngari o yothe kana means o yothe ya gũthiĩ. Tũgakiuga nĩ tũkũiga thayũ na mũndũ wothe aige thayũ. Na nĩ athiĩte akĩhunjagia thayũ na agathiĩ na agatũcokereria na thayũ, na ndũmĩrĩri ya thayũ ĩgathiĩ na mbere na kũhunja thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na o rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra, mũtungatĩri Njũgũna augĩte no agũthiĩ na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ. Andũ mahoe na andũ makorwo makĩiga thayũ, ũrũmwe na ngwatanĩro. Indo ici ithatũ nĩcio cingĩteithia bũrũri, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũreka kambĩini ta rĩu twarora mahinda-inĩ ma ithurano, nĩma no akorwo nĩ ũrenda kweheria ũrĩa wĩho, mweherie na njĩra ya gwĩka kambĩini cia thayũ. Reke tũtige kũgayania andũ na maũndũ ma ũkabira, nĩ tondũ ona we ũrathurwo nĩ ũrenda kabira ciothe igakorwo ci hamwe nawe, na nĩ ũrenda andũ othe makaigua nĩ maũnĩte thirikari ĩrĩa ũkabomu, na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũguo no hoe ithuĩ aikari twĩtĩkĩre kũiga thayũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI kũrĩa Mombatha nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na mahĩtia ma wĩkinaĩ. Ekwĩrwo acio nĩ Collins Ochieng wa mĩaka 22 ũrĩa ũrananio ta Voke, hamwe na Timothy Omondi Mugowe wa mĩaka 23, na maranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Kisauni marĩ na mũcinga mũthemba wa AK47. Borithi maroiga erĩ acio nĩ marakuruhanio na mahĩtia ma kũnyita mĩgwate mwonjoria ũmwe na kũmũtunya mbeca na indo ciake kĩũmbe kũrĩa mwena wa Bamburi. Kũnyitwo kwao gũkinyĩtie atatũ namba ya ekwĩrwo arĩa maikĩtie ngono mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya ũgitĩri. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũu mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Athuri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kũrĩa Naroko nĩ mathengetie cira wĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩtatũ na ũrĩa ũraikarĩte igoti-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40. Moigĩte itua rĩu riumanĩte na mwerekera wao wa kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka andũ arĩa maikaranagia mwena ũcio wa Ũkabi-inĩ. Na tũrĩ okuo nakuo kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ atĩ thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩteteire mũngũrũrio wa kũhĩtana na endia mĩarĩro thĩinĩ wa taũni ya Gĩtengera. Gavana Joseph Olelenku augĩte nĩ nginyagia taũni ĩyo ĩikare na mũbango na njĩra ya onjoria othe kũrutithania wĩra marĩ thĩinĩ wa ndũnyũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ ikundi cia andũ marongoreirio thĩinĩ wa mũngũrũrio ũcio kuona ũratabanio gũtarĩ na mũthutũkanio. Hatuwezi lelea watoto wetu kwa mazingira ambazo zimejaa dawa za kulevya, pombe haramu, ukora wa kupindukia. Na ndio juzi tulisema kila mtu aingie sokoni Kitengela. Wale wamefunga mabarabara wakijifanya ni biashara wanafanya, watoke barabarani. Tulijenga soko ya pesa nyingi sana, pesa ya ushuru wenu, na ni floor tu ya kwanza ndio watu wamekaa kufanya biashara hapo chini. Nataka kuwahimiza watu waingie sokoni. Huwezi lipia leseni duka, ulipe ushuru kwa hiyo duka, mtu mwingine akuja afungue biashara yake mbele ya duka yako na kufunga hiyo duka. Kile tunafanya kama serikali, tunalinda mwanabiashara halisi, na hatutaki siasa ya pesa nane ya kuja kusema kuna watu wanapigwa. Kuna mtu atapigwa. Riboti ĩyo ya Wacuka wa Kĩariĩ ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkĩmamũkĩra kuma kũrĩ Fidelis Wang'ang'a. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra, na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Shũa Shũa. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ. Gĩkũyũ. Ona biacara Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Kwerwo atĩa? Gũikaire atĩa? Gũtariĩ atĩa? Hĩ, na mbura Ngai nĩ mwega, nĩ atũririkanĩte nayo yurĩte koire koire koira nginya karĩthĩ gakongoya. Kwanyu nĩ kũroira mathaa maya? Gũkũ nĩ kũroira ona kũrĩa kũngĩ, na ngumo na ũgoci cokerere Mwathani. Na ĩtana rĩakwa nĩ tũtietĩkĩre kũmĩnyua na mũtwe, tũmĩhũthĩre wega, tũtege maĩ maya matikorĩre thĩ, na toguo ningĩ ona tũkĩharĩri mĩgũnda, tũhande, ũhande mũtĩ handũ, na nĩgetha maũndũ magĩre o kwagĩra mũno mũno makĩria. Na ũhoro wanakinya hau, rĩu nĩ kũrikĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩa kwa SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ @InoroKI kana @MũturiWaMũirũ, wathiĩ gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM, ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Arĩa me kwa YouTube ya Inoro FM twĩra ivo, na arĩa me silent listener ona wĩ diaspora, karibu, na nĩgetha tũrikĩrie, na nĩgetha tũmanĩrie, twĩkĩrane hinya, ona tũigue ũrĩa igũrũ rĩiga, na tũmenye ũrĩa Mwathani arenda tũtũre. Tondũ twatũra ta ũrĩa Ngai endaga, tũgũtũra wega matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka agatũhe muoyo wa tene na tene. Na wĩ karibu mũno. Evangelist Beatrice Mwangi, nĩ ndakuona wanjĩra hata we uko mitamboni na umebarikiwa sana. Na tũgĩtũra, nĩ kũrĩ maũndũ, rĩngĩ na rĩngĩ ĩ marĩa mũndũ endaga na marĩa abangaga, na marĩa akoragwo agĩka na mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Harĩ maũndũ macio na marĩa marĩa harĩ o maũndũ marĩa ũkoragwo ũigĩte mbere, ũkoiga atĩ ũndũ ũyũ no nĩ ngũwĩkĩrĩra, nĩ ndĩwĩkĩte, nĩ ngwĩka ona, nĩ ngũikara ona, nĩ ngũtũra ona, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndeka ona. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ we ũgatũra ũtetaga, no thĩnĩkaga, no tangĩkaga gũgakinyanĩra kũ, gũgaikara atĩa, gũgatũra atĩa, na gũgathiĩ atĩa, ona ũkagĩra Ngai handũ kanya ga kũmũiga mbere maũndũ-inĩ maku na mũtũrĩre-inĩ waku mũno makĩria. Na nĩ harĩ na mwanake wĩho, na mwanake ũcio nĩ agĩire na mweke wa kwĩrwo kũrĩ mũthenya wa Sunday, na nĩguo athiaga kanitha, makorwo magĩthiĩ mũcemanio wa biacara, mũcemanio mũnene mũno, na nĩ ekuona maũndũ manene, ona nĩ ekũgĩa na indo nene. Na mwanake ũyũ we agĩtua itua, akiuga we ndangĩthiĩ, egũthiĩ gũtungata Ngai, na akiuga Ngai mbere, maya mangĩ nĩ megũka. Na thutha-inĩ hanini ĩgũkĩhingũka, na Mwathani akĩmũririkana, igũrũ rĩkĩmũhingũkĩra na rĩkĩmwarĩria harĩa hangĩathire, akĩona wĩra na akĩũruta. Mwanake ũyũ agĩteithĩka, akĩgunĩka na akĩgĩa na maũndũ manene, agĩtuĩka wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ mwanake ũyũ atũraga ta ũrĩa Mathayo 6 mũhari wa 33 ihugaga. Na ndiũĩ kana we nĩ wambaga gũtũra ũguo. Iugaga atĩrĩrĩ, no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo ciothe icio ingĩ nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Arĩ na arĩ ithe witũ, rekei twathane na Ngai rĩu aroneka, rekei twethane na Ngai rĩu twĩna hinya, rekei twethane na Ngai rĩu tũrahota, rekei twethe Mwathani na tũthinge maũndũ maya mangĩ mothe, mabataro ma wĩra, ma biacara, ona mũtũrĩre-inĩ nĩ gũkwagĩra. Ũtanarĩa, igaga Ngai mbere. Ũtananyua imini maĩ, ũkaiga Ngai mbere. Ũtanaruta wĩra, ũkaiga Ngai mbere. Ũtanathiĩ gwetha wĩra, ũkaiga Ngai mbere. Ũtanoimagara, ũgathiĩ mbere, ũkaiga Ngai mbere. Ũtanacoka, ũkaiga Ngai mbere. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ, mũtũrĩre-inĩ, mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ, mũikaranĩrie-inĩ waku na andũ, ũkaiga Ngai mbere. Ta rĩu nĩ woĩ mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ ũgũkorwo gũkiura? Nĩ woĩ mweri ũyũ nĩ ũgũkorwo na mbura nene ta ĩno ĩroira? Nĩ woĩ atĩ Ngai nĩ ũkorwo atũririkanĩte thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩrambĩrĩirie na riũa kwara rĩingĩ mũno makĩria? Arĩ na arĩ ithe witũ, tũige Ngai mbere na tũcarie ũthamaki wake na ũthingu, na maũndũ macio mangĩ mothe tũrĩbataraga, maũndũ macio mangĩ mothe ũkwenda, maũndũ macio mothe ũbangĩte na wĩrĩgĩrĩire, Ngai nĩ ekũmakinyanĩria. Tuge ithuothe, Mungu mbere. Nĩ waiga ũguo? Tuge ithuothe, God first. Tũkiuge ithuothe atĩrĩrĩ, Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩ Ngai ũyũ ũtũmaga mbura yure na riũa rĩare, ĩni. Ũyũ nĩwe tũgũtũrĩra Rosi W Njoroge. Ĩni. Oh yes. Nĩ kũrikĩria. Jehova Ngai munene wa ita, we nĩwe mũmbi wa indo ciothe, gũtirĩ wa kũhananio nawe, tene na tene gũtikagĩa. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Wendakomaga kana gacũga, ona kana kahetwo nĩ toro, ũcio mũrori wa Isiraeli akoragwo arĩ hamwe na niĩ. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, ona gatũma, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, ona gatũma, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Maitho make macangacagaga, magecaria arĩa othe athingu, egocithia akĩmarũĩrĩra, nĩguo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe, ũcio nĩwe niĩ, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe, ũcio nĩwe niĩ, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndahota guoka na akanoga, ona kana akorwo nĩ hinya, ũgĩ wothe na hinya nĩ wake, gũtirĩ ũndũ we ũngĩmũrema. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe wiki, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, ona gatũma, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe, ũcio wiki nĩwe, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Anjĩraga ndĩmũkayagĩre hĩndĩ yothe ndĩrĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ, ũcio nĩwe niĩ ndĩhoke. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe, ũcio nĩwe niĩ, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ĩ, Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũtũragia, Ah, ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Na nĩekĩte maũndũ maingĩ na manene. Ũngĩikara thĩ na wĩke mathabu na wone ũhotani na hinya wa mwathani na mawĩko ma Jehova, na ũrore kũrĩa na kũruta na njĩra iria na ũkaga gũthondekera rĩrĩa njĩra ciaku ciatura na gũkaritũha, Ngai ũcio nĩwe tũgũtũrĩra ona ithuĩ gũkũ kwa Inooro. Mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana. Asante sana. Ndona Arisi Muthoni, ndona Nancy Muge, nĩ ndĩrona Mĩrĩthuo Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria na kwĩra mwathani nĩ wega. Baba Jao Andũra wa Kangĩma, ona Njamba wa Makutano, Mbũrũ Matigari, Michael Njorugu, ona Wanjeru wa Mwĩcũ wĩ kũrĩa kĩhumbu-inĩ Gatangoro, iga Ngai mbere, John wa Kahendimeni, ona Susan Mũmbi nĩ ndakuona wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩkomba, asanti sana. Ona Jackson Mũhoro wa kũrĩa Ng'aru wa Kĩnamba, na mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Toni gwake nĩ akwĩra kanitha wa APC ndindĩka ũmwĩre nĩ ndageithĩka mũno, na tũtũrĩre Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ maingĩ na manene na makũgegania, ũyũ ũrũmbũyagia andũ ake. Team blessed and favored, asante sana. Akina Mbũrũ wa Pipeline, akina Esi, akina Pius Njoro, Sera Sera, ona mũthuri ti Koigi wa Nduhu, Beatrice Njoki wa Ndung'u, Rachel Njenga, Kĩmothore Buti, ona Jose Mũkũrinũ, asante sana. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na kũmwambararia na kũmwĩtĩkia. Arĩ thaa 8 ĩratigaria ndagĩka 26, nĩ kũrikĩria tũrarikĩria. Niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Ndĩrakena mũno mũno nginya Riskive wĩ kũrĩa Canada, ithania na Canada no tũrĩũka yune Shiro Maina, thengio mũno na Shiro Mirika Njũgũna. Rekei tũtũrĩre Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene na ma magegania. Na nĩ harĩ mũtumia ũmwe, na mũtumia aikara thĩ eka mathabu, eka mathabu, na arora na agĩciria nĩ ekwambĩrĩria ona gũkorwo akĩrĩ mũhunjia na atungate na ambĩrĩrie kanitha na atungatĩre andũ. Aikara thĩ eka mathabu, akĩona mbere ndirĩ gĩthomo, akĩona wa kerĩ niĩ ona kwaria rũthiomi rũngĩ tiga rwa ũndũire ndingĩhota. Agĩka mathabu, akĩona rĩu ningĩ nĩ a mekũrũmĩrĩra, nĩ a ngũiguithia moke tũtungate hamwe nao, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na guoya, akĩgĩa na guoya, ndonaga toro, agatũra arĩragĩra mwathani nĩ tondũ wa guoya ũyũ, agatũra athaithaga Ngai, netaga mwathani na arĩraga. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ okaga. Mũtumia wa mũthenya ũmwe wa mĩthenya, guoya wake ũgĩkinya mũthia, nĩ tondũ rĩrĩa ahoire Ngai, Ngai nĩ amũhotithirie akĩgĩa na ũcamba wa gũtacũkia ikinya na wa kuoya ikinya rĩa gũtungata Ngai na gũtekũmakania, ona akĩririkana namba ya Ngai ti nene mũno makĩria. Yugaga rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ, Ngai akoragwo hau. Na thutha-inĩ akĩambĩrĩria kanitha warĩ mũnene mũno, na guoya wake ũgĩthira. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwarĩria na gũkũririkania ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Timotheo marũa make ma kerĩ, mũrango wa mbere, mũhari wa 7, akĩmũririkania na akĩmwĩra. Na nĩguo ndoka gũkwĩra, we wĩna guoya, we ũretigĩra kwambia ũndũ mũna, we ũretigĩra gwĩka ũndũ mũna, we ũretigĩra gũtungata, we ũretigĩra, nĩ ũrauga guoya ndũngĩhota, atĩ ona maũndũ marĩa marabatarania matingĩkinyanĩra, ndingĩhota gwĩka. Wĩna guoya, wĩna hahũ, ona ũiyũire maĩ nda, nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo marũa make ma kerĩ, mũrango wa mbere, mũhari wa 7, amu rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũgĩ wa ngoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ndatũhete guoya. Guoya ndumaga kwĩ Ngai. Ririkana mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, na aciarwo na araika ũhoro wa makinyĩra na moimĩrĩirwo, na mwathani aciarwo ogĩa arĩithia mbũri. Makĩrwo tigai guoya, nĩoigire mamba kũmakama, ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa. Na nĩ atĩ ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũguũrie kuma kĩambĩrĩria ĩmwe nginya harĩa kũrĩkĩrĩria kũguũrĩrio, ũtare ciugo iria Ngai atũririkanagia na maũndũ marĩa merĩtwo ndũgetigĩre, fear not, nĩ maita 365 o mũthenya o mũthenya. Ndoka gũkwĩra ũndũ ũcio ũretigĩra gwĩka wĩke, oya ikinya, tiga guoya, guoya ndumaga kwa Ngai. Na ũririkane nginya iguoya itikaingĩra igũrũ, na we nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio kuoya, ũtacũkie ikinya rĩmwe, uge nĩ ũkũhota, uge nĩ ũgũtoria, nĩ tondũ Ngai ndatũheaga roho wa guoya. Tamaka atũheaga maũndũ macio matatũ twarĩrio nĩmo, na nĩ atĩ ũndũ wa mbere twerwo nĩ atwĩkĩraga hinya, mwathani wakwa njĩkĩra hinya. Ũndũ wa kerĩ na wendani, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai twendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ũndũ wa gatatũ Ngai atwĩkĩraga nĩ ũgĩ wa ngoro. Ĩ tũhĩge, tũgĩe na ũgĩ, tũtaũkwo mahinda na imera, tũtaũkwo na tũmenye ĩ mbeũ njĩthĩ moigaga kujina uũ arabu na monjoka arabu na omoka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ, nĩ tondũ waku we wĩna guoya rĩ, ririkana thĩinĩ wa Mariko 4 mũhari wa 35 mwathani Jesu era arutwo ake nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ marĩ gatarũ-inĩ, na mwathani akĩigĩrĩra. Icagi ya matukũ maitũ ma tene tuigaga naye Yesu akandũrũ na eigĩrĩra mwathani Jesu, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio. Reke arutwo maingĩrie guoya, mwathani agĩũkĩra agĩkania rũhuho na makũmbĩ makĩhorera, maĩ makĩhorera. Kĩmera kaĩ mũnyihĩtie guoya wanyu atĩa? Kaĩ mũnyihĩtie wĩtĩkio wanyu atĩa? Ndoka gũkwĩra twĩte mũhoreria wa makũmbĩ na nĩgetha guoya wothe twĩ naguo thire, kana tiguo? Waithaka wa thũngũrũrũ. Oh yes, andũ a kũrĩa mũkũrũ-inĩ na matũra marĩa marigicĩirie mageithĩke mũno. Oh, tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ, mũhoreria wa makũmbĩ aroka ahorerie makũmbĩ marĩa me mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe, nĩwe, nĩwe. Gatagatĩ ka iria merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra, ũkĩra, nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we wararĩria huho ikamwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, ũcikũrigicĩirie na wona tuoto, menya nĩwe wa makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha, igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ, oi makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera. kũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩgũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie sikũrigicĩirie na wothe wahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe, nĩwe. Na ndungata ya Ngai mũtui wa mũrũ. Gainĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga ngagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikamwathĩkĩra arahũka ũhorerie sikũrigicĩirie na wothe wahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie sikũrigicĩirie na wothe wahotwo menya nĩwe wahotwo. Menye nĩwe wahotwo twahotwo mwathani mũhoreria wa makũmbĩ we ũhoreragia makũmbĩ kohorerie makũmbĩ ma mũtũrĩre othe magũmĩirwo nĩ makũmbĩ mwathani ũmacerere ũmahorerie makũmbĩ no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kana tiguo Milka Shelton na Esther Muigai ona Adimiro Kĩng'ori wa kũrĩa gũgwĩtwo Magumu asandi sana ona Magiwambo thengio mũno makĩria ano akĩnjĩra team blessed yothe rũciũ St Joseph Kawasukari kuma 6:30 pm Holy Sacrament of Baptism and Confirmation and congratulations and all the best ona shosho aro hiyo all the way from Boston rathimwo mũno mũno makĩria Engineer Fred asanti sana wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani na kũmwĩrĩgĩrĩra na tũtikanyihie wĩtĩkio ona makũmbĩ maingĩha ona tuona ta tũgũcibĩkana ta tũkũhara ta tũgũtahwo ta tũkũninwo ta tũgũthira ta mũico witũ gũkinya ta tũgũbutwo wĩra ta gũkũrũra mũno makĩria na tũikare na wĩtĩkio na tũgĩe na wĩtĩkio mwathani Jesu akĩũria arutwo ake kaĩ mũnyihĩtie wĩtĩkio atĩa kaĩ mũrĩ a wĩtĩkio mũnini atĩa na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Korintho marũa ma kerĩ mũrango wa 5 naguo mũhari nĩ wa 7 nĩ gũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tũthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia ti ũhoro wa kuona na maitho nĩ tondũ ũngĩrora maũndũ na maitho nĩ ũgũkua ngoro ũngĩrora maũndũ na maitho nĩ ũgũthira ũngĩrora maũndũ ma na maitho ĩ maitho ma mwĩrĩ ĩ monago mwĩrĩ maitho ma roho monago roho wĩmenyerere maitho ma mwĩrĩ nĩ ma no mũhaka ũgĩe na ũthaithe mwathani akuongerere wĩtĩkio nĩ tondũ wĩtĩkio nĩguo tũtũragia wĩtĩkio nĩguo gũtũtũria na mũno mũno twambatĩrie ikĩro cia wĩtĩkio twĩtĩkie Ngai biũ he rwĩmbo tũinaga rwa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai rũngenagia mũno Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke. Ona ndũka gũkwĩra wĩtĩkie Ngai, no mwĩhoke na wongerere wĩtĩkio, kana tiguo Assumpta Mũringo? Na nĩgetha macio makũgĩtĩire hinya na makũritũhĩte, macio makũgirĩtie ũgĩe na thayũ, macio makũnogetie, ĩĩ kĩra ngia, ongeza ngia. Ongerera, ongerera, ongerera. Ndũrĩte ndĩhingĩire nyũmba ndigĩtwo ngoro rĩrĩkũ, tondũ nĩ ndakĩagire wĩra na kĩaga mũtarĩrĩria. Ndarora itũra ritũ ithuĩ no ithuĩ twĩ thutha, na ndĩracoka kũririkana maithori matigunaga. Ndĩrauga kwĩyũmĩrĩria angĩ mathome na niĩ, cũcũ njĩrire mũno rĩkĩo ndagĩaga mũthambia. Onawe tiga kũrĩra, ndũkehingĩre nyũmba, ona wona kũhana to Ngai nĩeke kĩũndũ, ahũthĩrĩte mũndũ agarũre maũndũ. Ũcio caitani wa kũhotwo, kĩra tumwambie acindwe. Ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio. Mũtumia ũthiororokete ũgĩetha handũ ũngĩhurũka, kuma mũthuri waku akua magĩkũingata mũciĩ, makiuga matikoĩ atĩ warĩ mũmaraya. Ciana cia thakame yao ikiumagario barabara, kĩrigwo kũrora rĩkũ kĩerekera kwanyu. Aria nyũkwa maigua nĩũroka makiuga tũtimoĩ, rĩu ũtũraga mburoti nyũmba ya rumu ĩmwe ĩreragĩra rũkũ-inĩ nginye kaigana. Menya ũrwo nĩ hinya, menya ũte kĩoneki, gũtirĩ ũndũ ĩkĩambĩrĩrio tagakinya mũico waguo. Ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio. Mwanake athomete na thĩna na ũkĩheo ndigiri, maratathi ũiyũire mondo na wĩra ndũrona. Obici o ĩrĩa waingĩra amarugĩra wĩra, waririkana ona gũkũmararaga njata rori, atĩ na nĩwe mũkũrũ, aciari matirĩ hinya, othe nĩwe macothereirie ũkĩo mateithie. Ndũgĩtiga gwĩtaka Ngai waku nĩakũĩ, tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩruta muoyo thĩ no kweherere. Ngai ũriganĩirwo, mwathani no arĩoka, Ngai ũcio watũmire ũthome ona ũmũthĩ ena bata nawe. Ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio. Mũthuri ũrarora mũcara ũkarigwo gwĩka atĩa naguo, mbirũ cioire metha-inĩ na ciothe nĩ irenda kũrĩhwo. Na ta ũguo wiki thukuru nĩ weno, bithi ĩrĩa ũrĩhĩte nĩ nini kũrĩrĩa ĩtigaire, gĩa kũrĩa nĩ ũretio, roni ndũrĩhĩte, andũ rĩu maragwĩta Kiumagwo thutha nĩ kĩeha. Ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio, ongerera wĩtĩkio. Ĩ mwathani Ngai tũteithie tuongerere wĩtĩkio, tũtigatongoragio na tũtigatũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na mahitho, no ĩndĩ nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia. Na twaria watwĩra tũkũigage mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ũguo nĩguo tũgwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ mwathani, na nĩgetha twĩgwatĩre maũndũ marĩa tũrenda na wendi waku ũhinge mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na watwĩra tũtige gwĩtigĩra, guoho wa guoya ndumanaga na kũrĩ we, no ĩndĩ twambatĩrie ikĩro cia wĩtĩkio. Nawe mwathani Ngai nĩ ũgũtũninĩra guoya, ona ũhoro wa wendani nĩ ũgũtuonereria, ona ũgĩ nĩ ũgũtũhe. Rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgũcokerie ngatho nĩ mawĩko maku maingĩ na manene, ona irathimo nyingĩ muoyo, ona gwata mbura mwathani, ona gwata mahinda maya, ona mweke ũyũ mwathani wa kũigua kiugo gĩaku. Nĩ tũkwenda na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ, nĩ tũkwenda kũneana na kũrĩ we mwathani, nĩ tũkwenda kũneana maũndũ maitũ na mabataro maitũ na mathĩna maitũ, nĩ tondũ Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ na nĩ arĩtũtongoragia. Mwathani, honokia na matahonokete na mahonokete, matũrie kĩonoko na kanitha waku, ũririkane na ndungata ciaku. Tũkwenda kuoya tha cia rũgendo ũtũmenyerere mwathani, tũkiuma na tũkĩhũndũka. Tũkwenda mwathani ũtũrangĩre na ũtũgite. Tũkwenda gũgũthaitha ũtũiguĩre tha. Tũkwenda gũgũthaitha ona ũririkane rĩu arutwo me miditamu mwathani, na angĩ mareka igeranio cia miditamu, angĩ mareharia gũka miditamu, angĩ nĩ macokire. Twamaiga moko-inĩ maku gwata arutani, aciari na areri mwathani Ngai. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai, tũ mũico wa mweri wa ĩrĩ na tũgũbataire, tondũ mũico wa mweri wa mabataro maingĩ, na thahabu na betha nĩ ciaku, na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, tũtuge nacio kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Kana mĩtũrĩre ya andũ aku na mawĩra maitũ, arĩa matarĩ magĩa biacara, ihiko, mĩciĩ, ona arĩa single, arĩa aitũ mohoke wega, arĩa matarĩ ciana mwathani, onao marathime nacio. Mwathani, ũhonie arĩa arwaru, arĩa mena kĩeha na maithori ũmomĩrĩrie. Ririkana andũ aku othe, gwata ona arĩa me nja wa bũrũri. Mwathani, maũndũ-inĩ marĩ mothe tũretiganĩria na kũrĩ na tũkeneana na kũrĩ we, atĩ mwathani nĩ tũgwĩtĩkia, nĩ ũgũtwĩkĩra, nĩ ũgũtũrũmbũiya, nĩ ũgũtũnyamarũa, nĩ ũgũtũhatũra, nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũthiĩ mbere mwena na mwena na thutha, na nĩ ũgũtũtoranĩria mbara ciothe. Ona mabataro maitũ mwathani na mahoya maitũ nĩ ũrĩmaiguaga. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera, ĩtĩkĩra gũtuonekania, ĩtĩkĩra mahinda-inĩ maya mwathani wendi waku ũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Aya othe me mĩtambo-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ũromarũmbũyagia. Ũgĩka ũguo ona Inooro rĩrathime, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Tũkĩoya na macio na mangĩ maingĩ, marĩa mangĩgweteka na matangĩtũgweteka, ũtũigue na ũtũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Tũringithie rwĩha rwatũcokio harĩa Mathayo 3 mweri wa 33. Ĩkwamba gũcaria ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, macio mangĩ mothe mahĩtũki matũrũmĩrĩre. Ĩkũmenyerera watho wa Ngai, ona tũkũire na Gĩisiraeli na cami nene. Na kũrĩ no harĩria nĩ mbio mbio, Gĩisiraeli gĩtinagwo kahora, nĩ gũthonga gũthonga, kusonga tukisongaga. Ĩni Igai zilizo na tũikũrũke mũciri tũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake ũthamaki mwathani ndakagathĩrĩria matũire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku tũkirĩrĩria mathĩna. Oh yes, ĩni na rĩu arĩ na ariĩ ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha amũririkane amuonekanĩre amũrũmbũiye amũhonie mũmũigage mbere mũtũrĩre-inĩ wanyu na maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũtige guoya na mũmwĩtĩkagie na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtũre na inyuĩ rĩu tũrarĩkia mweri wa ĩrĩ na tũgĩtũra nĩ kĩanyu kĩrathimo kĩu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na ndakena nĩ gũikarania nawe. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Fidelis Wang'ani aroka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha marĩka Joy wa Macharia nĩ egũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, na nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria na Jomo arĩ karibu sana Jomo. Thank you so much, Ndungata. Oh yes. How are you doing? I'm fine and good. Thank you. Ĩni. Nĩngũtũmĩtwo ngeithi ciaku by the way, ndingĩenda kũriganĩrwo. No. Nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wandu. Dan Wandu, Kũrĩa cia matajiri nĩ mũrata waku mũno. Mũno mũno. Ĩĩ. Ĩni. Thikũ ici araruga ngima. Kũ? Ya mĩanga. Kũ? Na gũkũ Kayore. Ayo Kayore? Nĩ Kayore nĩkuo ndungataga area yothe. Ah. Kanitha wa OPCA. Ah, nice. Ĩni. Inakiona my co-host. Oh my good Lord. He mũndũ warĩ mũthomu mũno wa-affectirwo nĩ heho ĩno. Hi Matu. Hi, I'm fine. Sorry, kaduri mũndũ. Mũndũ ũrĩkũ? Natiguo ndĩrarigwo onani mũndũ mũgĩ na heho na niĩ kũgeithio ciũkanĩra kũ ona ndanahoria tondũ aiga nĩ Tahoria, tahoria my sister. Aya. How are you, Joy? Yeah, my sister, thank you. Oh, my sister Joy. How are you doing? Sister, I'm doing sister, fine. sister Joy. Ine kũrĩa ũrĩa aratwara. Oh, no. Sister, sister Muthoni. Tũkĩonithio Gordon mbere yokĩte wĩra. Akĩrũmarũma. Akĩrũmarũma. Nawe makoro wa mĩtwara hau anti atarĩ ready. Ũngĩikio kaugo. Nĩ ũrĩkorwo. Gordon ndiumaonea. Nĩ ũrĩkorwo nĩ na tata. Ĩĩ twamuona thĩ yothe. Gordon nĩ twakuona ũikarĩte wathiĩ kũrĩa ũgaikara na mũbango. Karinga nguo. We mũgĩe na show njega na mũtinde wega thengio. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Dagoretti ya mũhuro nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga nĩyo njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. Makĩaria marĩ wabici-inĩ cia IEBC itũũra-inĩ rĩa Maisha Poa Dagoretti ya mũhuro, ayuthi aya maugĩte mehotorete gũkinyanĩria mwathanĩre mwega na njĩra ya gũcagũra atongoria arũngĩrĩru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ mwandĩki tũini na Kamũkwa ũratarĩria. Aya Mekinyĩtie obici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura cia Maisha Poa Dagoretti ya mũhuro, makiuga marenda ũgarũrũku harĩ ũtongoria wa bũrũri na matũra, magĩtongoria harĩ kũmatha ũruti wa wĩra na ũthii wa na mbere. Hama rĩtwa njĩtagwo Wairimũ wa Kimani, tũkĩte kwandĩkithia yuthi, atumia hamwe na athuri harĩ ũhoro wa kuoya kura. Tũrauga atĩ nĩ initiative ĩrĩa tũrathiĩ na mbere, tũkoretwo twĩ nayo tũmĩtaga Gumzo Mtaani, na nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Ayuthi aya morĩtio matigakomere matũ, no ĩndĩ metĩkĩre gũikia mũgambo wao na njĩra ya kuoya kura na gũcagũra atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Harĩ ithurano iria igũka mwaka-inĩ wa 2027 nĩ hagakorwo na change nene, tondũ andũ nĩ mamenyete bata wa kuoya kura iria marathiĩ na mbere kuoya. Tũra target more than 50,000 people na turnout nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njega. IBC nĩ ĩkoragwo na program ĩtagwo continuous voter registration ĩrĩa ĩra happen haha Maisha Poa, haha Kawangware. Mũndũ wothe no ahote ku access, ũke na gĩbandĩ gĩaku na wĩke registration ya kura. Oho wakiri Steve Bogwan ũrĩa nĩ ndereba wa gĩkundi gĩkĩ akomithĩtie ũtongoria ũrĩa ũrĩho nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Koretwo mena mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa merĩirwo mĩaka ya tene, maendeleo mega, mũtũrĩre wao nĩ ũkũgacĩra, gĩthomo nĩ gũkorwo accessible, thukuru nĩ gũkorwo ciĩ kĩrĩa, thibitarĩ nĩ gũkorwo ciĩ accessible na cina ndawa. Makĩria maũndũ mau mothe marĩ maheni, na makĩmenya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũmahenia yamahenagia. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ ĩmenyete thiri yao no kuoya kura, thiri ya gũcenjia mũtũrĩre wao no moire kura. Tũkire ũmũthĩ gũkũ IBC tũkĩ encourage mbeũ njĩthĩ matũra mothe ma Dagoretti na Kenya ng'ima meyumĩrie moe. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma Riruta, Dagoretti ya mũhuro, kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte barabara-inĩ nene ya Mombasa gũthiĩ Malindi thutha wa aikari a Kisimani na Ziwa la Ng'ombe gũtabania mĩrũrũngano barabara-inĩ ĩno, makĩmenereria gũikio ngono kwa mũthuri wa itũra rĩao. Aikari aya maugĩte Daudi Baya aikirio ngono nĩ andũ marekwo gũkorwo marĩ maobitha a borithi na arĩa maugire arakuruhanio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Mamũteteire makiuga mũthuri ũyũ akoretwo akĩhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ ma Kisimani no ti mwĩkinaĩ, magĩkũa arĩa akoretwo akĩhĩtana nao nĩo mamũrehereire mbara icio. Francis Madi nĩ aratarĩria. Aikari aya kuma mwena wa Kisimani na Ziwa la Ng'ombe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombatha matabanĩtie mĩrũrũngano ĩno makĩmenereria gũikio ngono kwa mũthuri wao wa itũra ũrĩa maroiga aikirio ngono na njĩra ya ũnyamũ hatarĩ gĩtũmi. Ũyũ nĩ Riziki Baya, mũtumia wa mũthuri ũyũ. Hawa jamaa walivyokuja walikuja direct kwangu na gari zao tatu, wakashuka wakaingia hadi ndani, wakaanza kupekua pekua kila kitu, wakatupa kila kitu, hawakupata ushahidi wowote. Kisha wakarudi wakatoka, alafu wakarudi raundi ya pili, wakapekua tena, wakatupatupa, wakakata matresi zote, wakakata kila kitu, hawakupata ushahidi. Aikari aya maroiga mũthuri ũyũ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa matũra ma Kisimani na Ziwa la Ng'ombe, makiuga gũikio ngono gwake nĩ njama ya kũhotomia wĩra wake. Fatuma Chache nake nĩ mũikari. Ni mabifu tu, yani ni mabifu ya uongozi, ni mabifu ya uongozi, hakuna kitu kingine, ni mabifu ya uongozi. Ile tayari ile haki anotetea hapa kwa watu wakaji wa Kisimani hapa, kuna wengine wao hawaitaki. Na kutoka tuchague Daudi mzee wa mtaa, huu mtaa wetu umetulia, hauna wakora, hauna waizi, hauna wauni. Unatembea wakati wowote unaotaka. Yule si mzee wa mtaa, ni mlindaji mtaa Daudi. Kwa hivyo sisi tunataka Daudi arudishwe hapa. Oho marathiĩ na mbere na kuga mbara yake ya kũrũa na wĩkinaĩ matũra-inĩ maya nĩyo ĩtũmĩte okĩrĩrwo nĩ arĩa maroiga nĩ thũ ciake. Zakaria Safari nake nĩ mũikari wa Maweni. Watu wanakatakatwa na mapanga, watu wanalizwa, wanaibiwa kila siku. Lakini Kisimani wacha kuibiwa tu simu, hata nguo yako naanika asubuhi unaipata. Uko umefua umeanika nje. Na hii imetokana na mzee wa mtaa wetu ambao sisi tulimchagua. Aikari aya nĩ mahotometie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Malindi, makĩũria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre mũthuri ũyũ nĩ arekererio, makiuga megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ akarekererio. Nicholas Mwero nake nĩ mũtungatĩri. Amechangia 99.9% kwa ajili ya salama na security. Kwa hivyo tuko na imani na yeye. Na mimi ningeliomba tu ndugu zangu, huyo mtu ambaye mmemshika, ninawasihi tu Mumwachilie kwa sababu ameshika mahali pakubwa katika masuala ya usalama. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 9. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.